Ndwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ũmũthĩ tũkwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti-inĩ twaima kũrĩa mwena wa Naivasha rĩrĩa tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri na Gĩthũngũri tũgũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Ngewa. Ngewa kwĩ matũũra maingĩ mũno, Mĩgũta, kwa Ndonga, no ũthiĩ Gĩathiĩko, no ikũrũkĩrwo nginya harĩa ndimenya ka junction kwa gũthiĩ na Sunrise getagwo atĩa na rĩu headquarter yao ĩtagwo kwa Michael. Ngĩkorwo wĩ wa matũũra macio ũmũthĩ twĩ na njamba yakwa kwĩciarĩra na kwĩrerera na kũmĩiyũkia ĩgwĩtwo engineer Njoroge Wadicio nĩ twĩnake gũthĩinĩ wa studio. Tũkare maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Na niĩ Njoroge ndamwenyire hĩndĩ ĩno kũrarĩ kũrĩa Karaũ, nĩ ũmwe wa anake arĩa manyitĩtwo kwĩna maũndũ nĩ maabithaa borithi kũu, na nĩ ngũigua kaũndũ kau gathire atĩa, no tũgĩcoka tũkĩaria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũgũmĩra mbeũ njĩthĩ tũkĩrora mũgambo wa andũ ethĩ. Ũkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba yakwa SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 kana 2248. Ĩkorwo nginya na namba yakwa, ĩkorwo na nginya harĩa YouTube nĩ kwenda kwaranĩria na ithuĩ twĩ hau live nĩgetha tũkeria gũcaria mũgambo kana tuigue mũgambo wa andũ ethĩ marauga atĩa. Mũndũ gwĩtwo engineer, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Kwagĩrĩte mũno Mr. Njoroge. Kũrĩa umĩte Ngewa nĩ kwega? Gwitũ Ngewa Mr. Njoroge nĩ kwega na Ngewa gwĩ thayũ na nĩ ngwenda kwamba gũkĩgeithia andũ akwa kũrĩa Ngewa ndĩkĩmere nĩ niĩ engineer Njoroge na ngeithie mwĩroreri wa kũrĩa ũranjĩrorera andũ akwa kũrĩa me kũrĩa Ngewa, ngeithia aciari akwa, ngeithia arata akwa tondũ ndingĩhota kũmageithia ũmwe kwa ũmwe tondũ ngiuga ndĩmageithie no tũtindire haha. No ngwenda kũmageithia othe na mũno makĩria ngeithie mũtumia wakwa na ciana ciakwa me kũrĩa gwitũ mũciĩ. Nĩ ndũĩ no nginya ũkĩone gwa kũinũka nĩgetha ngione gwa kũinũka. Rĩu rĩ gwĩtwo by the way ndakuonire nĩ ndaiguire rũgano rwaku na twarĩ haha studio tũkĩrwo atĩ wĩ mũnyite. Na anga waimĩte o gũkũ? Ndaimĩte o gũkũ studio hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kũrĩa Ol Karaũ twakĩrĩ na by election iria ciarĩ kuo iria twakĩrĩ andũ a DCP twarĩ na Sami Douglas Kamau na ndakĩrĩ ũmwe wa arĩa manyitĩirwo kũrĩa o tũkĩgeria gũgĩtigĩrĩra mũndũ witũ nĩ agĩa na ũhotani, no maũndũ macio nĩ maũndũ matarĩ na mĩthingi tondũ ona thutha ũcio nĩ kwagire kĩndũ tũgwĩta ũira na ũhoro ũcio gĩkĩhana kawathirĩrĩkĩra na mũkĩrekio na Ngai nĩ agĩtũheire ũhotani atĩ ũmũthĩ ũyũ mũmbunge wa Karaũ nĩ wa kĩama kĩa DCP kĩrĩa we nawe ũrũmagĩrĩra, kĩrĩa onaniĩ nũmagĩrĩra na kĩrĩa ndĩrarũgama onakĩo kũrĩa gwitũ Ngewa. Wenda gĩtika MCA no tareke tambe nyambe ngũrie ruo na tũteteroka kwa Ngewa rĩ ũrona bũrũri ũhana atĩa wĩta mũndũ mwĩthĩ? Ndĩta mũndũ mwĩthĩ bũrũri ndũthiĩte wega especially he mbeũ njĩthĩ. Bũrũri witũ nĩ ũragũbĩba mũndũ mwĩthĩ kũringana na mathĩna marĩa makĩmũgomeire, gũkona he maũndũ marĩa thirikari ĩbatiĩ kũhutia makoniĩ mũndũ mwĩthĩ kumanaga ona harĩa igũrũ ũtongoria-inĩ. Andũ ethĩ nĩ ige kando mũno, nĩ magĩte gũtuĩka atongoria rĩu makerwo nĩ atongoria arĩa magoka. Warora nginya ta harĩa igũrũ ministry-inĩ iria twĩ nacio, korwo nĩ ministry ya youth and sports iria bati gũkorwo gĩtongoria nĩ andũ a mbeũ njĩthĩ, warora ũkona andũ arĩa mamenyitĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ ti mbeũ njĩthĩ. Ũguo mwena wa mbeũ njĩthĩ ũtongoria-inĩ nĩ twagĩte gũkorwo tũgĩtwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tarĩu nĩ mathĩna marĩkũ hihi wonete tarĩu ma mbeũ njĩthĩ kana korwo ma-addresswo no mũigue nĩ kũrĩ he ũndũ ũrarutwo kana he ũndũ ũrekwo? Nĩ kĩndũ tũgwĩta inclusivity, nĩ kwagĩte ũigananu harĩa igũrũ ukona mbeũ njĩthĩ nĩ sideline-ĩtwo mũno especially nĩ ũtongoria ũrĩa wĩkuo kwa ihinda rĩrĩ. Tũngĩrorerwo mwena wa ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ harĩa igũrũ, mbeũ njĩthĩ ĩhote gũkorwo nĩ ũmwe ya arĩa marahutia ũtongoria ĩrĩa okorwo nĩ ministries iria imakoniĩ reke ikorwo nĩo mekuo. Okorwo nĩ kĩndũ tũgwĩta wathani-inĩ ona wa county reke ministry iria ibati gũkorwo cia mbeũ njĩthĩ ta ya mathako na yake ikorwo andũ arĩa manyitĩrĩire nĩ mbeũ njĩthĩ. Secondly ona warora mbeũ njĩthĩ kuanĩte nginya na mĩthomere-inĩ tondũ nĩo makĩrĩ universities. Warora model funding iria ikuo kwa ihinda rĩrĩ itira work. Rĩu ũgakora mũndũ mwĩthĩ nĩ mũndũ mũtindĩke handũ, wagi wa mawĩra. Andũ arĩa mekuo kwa ihinda rĩrĩ mbeũ njĩthĩ tene twathiaga macakaya-inĩ kana irima-inĩ gũkĩenjwo ũgakora nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ arĩ rĩu. Thaa ici mbeũ njĩthĩ nĩ ĩhutĩtio mũno nĩ kĩndũ tũgwĩta nginya njohi. Ũrathiĩ ũgakora makĩria ma andũ 100 arĩa me irima-inĩ 90% yao nĩ arĩ rĩu. Ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ hatĩrĩirio, wagi wa mawĩra ũgatũma macũngĩrĩre gwĩkora hatĩka-inĩ ya mũtũrĩre wao gũkorwo gũikarĩte na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Hegi wagweta mũno wagweta mwathi kũrĩa thirikari nene kana thirikari cia county ũgakora representation ya andũ ethĩ nĩ nini, koguo na mathĩna mau matirahota ku address ũrĩa kwagĩrĩire.
tondu hindi mathina ma mbeu njithi andu aria mangihota kumaerewa na kuma address na njira ĩrĩa yagĩrĩire no mbeu ĩno njithi no riu nĩ kwagĩte ũiganania magakorwo matirĩ honge-inĩ cia wathani mbeu njithi nĩ njeherie ngina honge-inĩ iria ciciayo na mutaratara ucio ugakorwo ni ugirĩtie mugambo wao kuiguĩka na gukinya na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũrona ta mwena ũhoti wa gutongoria by the way muri andu ethi turi andu ethi twina ũhoti wa gutongoria one tukiri andu athomu two tu andu makiri na cioneki kiria tukiagĩte no kindu tugwĩta waragania mwega kana mutaratara-inĩ wona utongoria ukanaga na ciama na gutire kindu gia bata ta gukorwo na kiama kirakuruhania mbeu njithi utongori-inĩ wakio na nikio kuona kiama ta kiria ndina kio kana ndarugama nakio kuria gwitu ngewa kia DCP kiria tutongoragio ni Rigathi wa Gachagua ukirora thikũ-inĩ ici ciake 55 muthenya wa kurikiriria ararikiririe na mbeu njithi. Wathite by the way ndari kuo aya okay ni na arikiririe na mbeu njithi na twina mwihoko na witikio munene ati kiama gitu tondu nikio giguthondeka thirikari ĩrĩa ĩroka muoroto na matanya makio na wendi wake mwega kuri mbeu njithi tondu Rigathi wa Gachagua ena wendi mwega nina bata muno na mbeu njithi utongoria wake ni igite mbeu njithi ni ekumirora na njira ĩrĩa yagĩrĩire mbeu njithi ministry iria iciayo wathani-inĩ wa kiama kia DCP ni irineagwo andu ethi nigetha makahota kuhota kurora maundu maria maramagia na maramatanga niwe kaga niko gweta maundu ma bururi no riu ono tariu kuria kwa ngewa kwina mundu uikarire giti ko tutiko kuria mathina maria meko tugukuria atiriri we ni maundu mariko identify ite hiyo na hindi rio ngikorwo andu ngewa magekayukia ritana ria kuri maguthure niki wonete mathina ta matatu maria mena wakwa kuria wita ngewa kundu kuria gwitu ngewa kwina maundu matatu ndorete na ngona kuringana na uria mari na ingiheo wathani kana wira wa kumatongoria no hote kumarora na njira ihenya muno. Undu wa mbere ni kindu tugwita health health ya ngewa ungirora thibitari ria twina yo tha ici ndirahota gukinyaniria motungata maria mabatie gutungata andu akwa ngewa ni kuri thibitari kwina thibitari hau nini muno itagwo atia itagwo Ngewa health center na ungirora health center ya igwitu Ngewa ni ria igithunguri ni ugukora wanyitithanio kona twina thina muno wa mwena wa urigiti uguo no njuge wega ati ndatuika MCA wa Ngewa metikira kuhe wira tondu health ni atwikire devolved kuria Ngewa health center through funding area heanagwo ni county government no hote kurobe kindu tugwita Ngewa level 3 nigetha andu akwa Ngewa mahote gutungatirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu andu othe matingĩiganĩra gĩthũngũri na no ndĩragicokeria ngatho mũmbunge ũrĩa warĩ kuo wa gĩthũngũri ũgwĩtwokaga wa Rĩndia tondu nĩ ahotete kũrũĩrĩra thibitari ya gĩthũngũri ya level 5 no tondu population ya andũ a gĩthũngũri nĩ aingĩ nĩ ahotire kũmĩtia na ĩgĩũka kuo ĩrĩa tha ici ĩrorete gũkĩrĩkĩrĩra nĩgetha andũ aitũ mahote gũthondekwo no yage kũhota gũtungata andũ othe gĩthũngũri yothe na Ngewa uguo gwakwa Ngewa nĩ ngatigĩrĩra nĩ kwagĩa thibitari ya level 3 wa mundu itahagia thie kwa ngithii thibitari ko ya thibitari ya thirikari mundu wigia thieko kwanja gwitu gia thieko gutire ngina ka dispensary ya thieko sublocation yothe na kurio na kundu kwena iwanja cia dispensary no ti njake riu ukoraga mundu wa thieko ani mayeti ngangai kana igino imwe no rio nge wa kiria nganga kana igino whatever it is not it kwanywe kuma mundu wa gia thieko abindagwo oe maguru okio miguta tondu ha miguta twina dispensary hau kuma hau mundu wa ucio atiritirwo hau angiaga gukorwo atiritetwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire no ambatire kuria gĩthũngũri nikio ndiraiga tondu health ni koretwo igiite andu akwa Ngewa na ni atwikire devolved ni ngumarombera level 3 yuke yakwa haria Ngewa health center nigetha ikaria kwa Ngewa ugima wao wa mwiri ukorwo wi murore na njira ĩrĩa yagĩrĩire tambiotige no wekaga niko gwetwa uguo kwa Michael niyo capital city ya Ngewa tugitiokuga na ritwa riu nigetha andu manyite kana tauni ĩrĩa nene thĩinĩ wa Ngewa wa Ndire kwa Michael niyo tauni ĩrĩa nene kwa Michael Ndire center niyo ina Ndire thibitari tondu kiria ina kio ni health center ka dispensary kanini gatarahota gukinyaniria motungata ma muingi uria wi Ngewa tondu Ngewa ina aikari makiria ma 35,000 uguo acio ni andu marorete 50 andu aria maikaraga Ngewa
hindi ria megukorwo ati dispensary ria i hau ni nini o ati ndirahota gukaba motungata mao mogima wa mwiri na nikio ndaiga iria twinayo Githunguri no iremo ni gutukaba turi othe to turi ingiria twareheirwo ni mumbunge wa hindi yo kaga wa Rĩndia nie ingiheo kamweke ga gutongoria Ngewa no ndigirire ni magia na level 3 haria Ngewa tondu niyo center niyo kambiria nene ya andu othe Ngewa nigetha andu akwa mahote gukinyirwo ni motungata ma urigiti na njira ria yagereire kogo horo gima mwiri niki kingi wonete niki kingi identify ni identify kundu kuria kwina uhuthiri wa dawa cia kurevia wa njira ya iguru muno njohi fangi na ki demo MCA wao metekira kuhe wira niguhota gubanga undu na thini wa county government tondu counties nicio ciohokeirwo wira wa licensing ati andu makorwo kuregulate kuge na watho wa kuregulate mathaa maria mundu afatie gukorwo akihingura kirabu tondu thina uria twinaguo no gukorwo ati gutire na mutaratara mukinyaneru wa gutigirira ati irabu ni irahingurwo mathaa maria magereire kuma hau njoke make sure ati administration police tondu nio mena woigirereki kuria wa gutigirira ati mawatho mau ni mathingatwo no ngagereria gutigirira ati police station ya Ngewa twina thigari ithatu itingihota kurora andu 50,000 oguo ni ngageria gutigirira ati police station iyo ni ya equip ona ndiri ngina ngari oguo na njohi ingikwera nyuo gakoe muthigari no athire maguru kumenya ni atia kurathi na mbere gakoe mutiri gafuthite hau giathieko twina gafuthite ke hau kanini na kuna ko still gatire na thigari cia kuigana na yo Ngewa tondu ni police station ya kwa Maiko ni rarora andu aingiri ugakora ni raremererwo tondu thigari ni nini na matire na mithiere mekinyaneru andu acio mangigia thiko ngiongererwo thigari gucoke kumikwo sure kororwo ni kwagia ngari motungata ma kuregulate kina mawatho maria megukorwo kuo kugerera mwena wa administration ni megukinyanira na njira iria yagereire na haria nderirwo ngwire na hau hanyu ni handu hena tutuka tuhutu muno haria heta muheta kambara haria kambara tutuka zitwa huta muno githi kambui ndona andu bakijira ndarikiro ndubiri nyingi muno nderwa bado njohire na kiriari uicia niki kiratuma andu manywe how do you address it even from ina njira ngi ona tano karuya ya kurora irabu andu ni magite gukorwo na mwihoko ni tondu wa one muturire ni uthiete ugathie iguru na andu magakorwo matire na kindu tugwita kindu muhuko twerirwo ni indo tugwikirwo muhuko no tugikorwo na iria twari nacio ni ta kurutwo ciarutirwo andu magikua ngoro makiaga gutake muturire na seriousness iria yagereire undu ucio kimacungireria gukorwo njohine wagi wa mawira no ucungireirie gukorwo ati andu akuria magakorwo na undu wa gukorwo gutire mawira andu ni aido ugakora ni mara huthira indo icio na njira iria itagereire no nyuyu ucio ugakorwo kimakua na nikio ndiraiga wega mangihe kamweke ga gutuika MCA wao kuria waruhio kwena aggregation yaketwo ni county government waruhio igwa kana Githunguri waruhio igwa kwa igi uria giathie ko sublocation kuniga koe haria waruhio ni ngatigirira ati mbeu njithi aya moreire njohine na andu aya o athuri nao matare na mawira tondu ni aggregation igakorwo kiandika andu makiria ma 500 oguo no igakorwo igisolve issues ya andu gukorwo matari wira na makorwo makiona wira kundu kou no ruteke na njira yagereire undu ucio ngi ni identify kundu kou ni tusira twao infrastructure itu kuria Ngewa tijega ona hanini umuthi uyu mahiga maria marahuthirwo ni county government gwaka njira cia ward iria ingi maimaga Ngewa magiragwo Ngewa haria miguta he kindu tugwita kiria nene muno kware nene muno i haria na still ona haria oguo mwena wa haria kwa Maiko ugithie na ndathini ri haria handu still he kware nyingi muno mahiga maitu maroyo gwitu Ngewa magathi gwaka njira ward ingi marori makanjo magiraga mahiga kuria magathi gwaka tocira ward ingi whereas ward iria itu ya Ngewa iria ina resources na mahiga maria mafati gwaka tocira ugakora tocira twitu wake tiri uria watigara mahiga makuo niguo andu amarathie magaitirwo tocira takeho karakirwo raiani andu manegenete muno tondu tiri uria watigara wacungwo mahiga magethie tiri ucio niguo rathie ugatura tocira twagwitu undu ucio ugakora tocira mifuteti iria teithagia andu kuma from point A to point B ethi na ni miuru na njira iria tagereire lakini kwiragwo mugala muwe na haki umpe ati utongoria riko ni ugeretie guthondeka barabara ya kumya haria hamboga harari horu gukinya Marigi iwe harathondekirwo andu acio ni akenu haria hamboga kinya Marigi no thukuru kuni gwaku
kuu nĩ gwakwa tondũ kuma kwa Mboga gũthiĩ Marigĩ kwaga gũtuĩka gwakwa Waringa harĩa Waringa rũĩ rwa Rũirũ tondũ nĩguo koragwo mwena wa kĩndũ tũgwĩta Komuthai. Barabara ĩyo nĩ yarombĩtwo kuma 2017 to 2022 nĩ yekĩrĩtwo budget-inĩ tondũ by then MP wa Gĩthũngũri arĩ Kago wa Rĩndia nĩ ahotete kũrombe bara ĩyo no through wa office cia cenjanio rĩ ĩkĩaga gũkorwo ĩnjake ihinda rĩrĩa arĩ office no through gũkorwo nĩ amĩtĩtie na ĩgĩũka Ngai no arateithirie na ĩrakinyanĩra na nĩkĩo ĩrarĩkĩrĩra rĩu kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ etagwo wa Mũcomba nĩ yakũkwo hĩndĩ yake yakwo rĩrĩa gĩtĩ-inĩ nĩtũke kwa Michael Town nĩguo kwa Michael Town is a meat town nĩ kwa nyama kuu nyama nĩyo how do you mũngĩka atĩa nĩgetha gũtuĩke it's a goat town ya nyama nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro by the way nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro onokorwo he hĩndĩ kĩagĩte na issues gĩkahingwo no gĩtikarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩ harĩa ũguo ndathi-inĩ harĩa ndathi-inĩ rĩ hena gĩthĩnjĩro kĩ hau although mangĩhe kamweke ga gũtuĩka MCA wao no ni make sure atĩ gĩthĩnjĩro kĩu nĩ kĩa improve kana nĩ gĩakwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwarehwo kĩrĩa agũ-verify na gũtigĩrĩra nyama iria irahũthĩrwo nĩ andũ agwakwa kwa Michael nĩ njega na nĩgetha ona still kwagĩa gĩthĩnjĩro njũa icio no irĩhũthĩkaga gwĩka maũndũ mangĩ ma gũtigĩrĩra atĩ kũndũ kũu nĩ gwaikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ndaigua kwa Michael kũrĩagwo nyama nyingĩ mũno na andũ aingĩ maimaga kũndũ kũraihu gũka kũgĩra nyama kũu kwa Michael andũ a Gatũndũ Nairobi andũ a Rũirũ actually andũ a mwena nginya ũrĩa wa Ikino aingĩ mokaga kũrĩa nyama harĩa kwa Michael na kũgĩra still okay tareke twĩyũrie atĩrĩrĩ Tanjĩra tondũ we wa DCP rĩ kĩndũ kĩmwe kĩramakia ndaigua gĩkĩmakia andũ aingĩ na ngwenda kũigua from you rĩ nĩ ũhoro wa nominations nĩ mũraigua njitarĩ gwakinyĩra nominations tondũ angĩkorwo gĩtĩ kĩmwe kĩrĩa nĩ makĩria andũ 20 kana 30 rĩ how will you mũkamanage nominations niĩ no ngwĩre na no ngwacue wega atĩ niĩ ndĩ engineer na ndũgamĩte na kĩama kĩa DCP ndũgamĩte nakĩo ndĩna mwĩhoko na wĩtĩkio atĩ nĩ tũgakorwo na kĩndũ tũgwĩta free and fair nomination Njoroge tũrarĩ haha Karau kũragĩa na free and fair nomination ĩrĩa yaneire Douglas Sami Kamau tigiti nomination icio igĩkwo rĩ twarĩ na andũ marĩ na mbeca nyingĩ mũno na tuonaga karĩo mangĩhota gũthiĩ kũgũra tigiti no he ũndũ ũmwe Paterida witũ atwacuĩte ngino na ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo ndĩramera maingĩre kĩama kĩa DCP thĩna ũcio wa kĩndũ tũgwĩta nominations kuonoka itaga fair nĩ wa addressetwo nĩ Paterida witũ Rigathĩ wa Gachagua na njĩra njega na ndĩkĩũria ndamũririe ndĩniĩ engineer hĩndĩ twarĩ kũrĩa gwake wa Mũnyoro twaragia nake ona namba yake ndĩnayo haha hĩndĩ twarĩ kũrĩa wa Mũnyoro o ta ũrĩa waiguaga ona kũrĩa Karau kwĩ mũndũ weraga andũ ena tigiti mũhuko already we ndari ũndũ ũngĩ tondũ ena mbia gũtirĩ kũndũ gũtarĩ wa mũcongoco waku ona gwitũ Gĩthũngũri tũrarĩ ona wa mũcongoco wa gwitũ ũratwĩraga we na tigiti na nĩwe ũkaiga MCA no ngewa MCA no Gĩthũngũri na ngĩ address icio gwĩ Paterida witũ na Paterida agĩtwacua wega atĩ ithurano cia nomination igakorwo si free and fair na agĩthomera ona ũrĩa waigaga atĩ tigiti wĩ mũhuko na nĩ akacua atĩ arĩa akahe kũu nĩ gũkwĩra atĩa Mr. Njoroge nĩ gũkwĩra kĩama gitũ kĩgĩgakorwo na waragania na ũigĩrĩrĩki andũ merĩtwo mathiĩ marie na Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ nĩwe ũgatua matua ma nũ ũgatuĩka MCA nũ ũgatuĩka MP ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wothe ũrehũra gĩthũri na tigiti nĩ kuga araiga ũrĩa gũtarĩ tondũ Paterida witũ nĩ approve wrong na akĩtwĩra wega tũthiĩ twendie kĩama mũingĩ ũtue matua na nĩkĩona wa mũcongoco wa Gĩthũngũri ena ũma atĩ tigiti ndarĩ tigiti ũkaheanwo nĩ mũingĩ nderwo atĩ mahiga maragĩrwo handũ etagwo Nyaga Ngĩrĩri harĩa Ngĩrĩri still naho hena Kware harĩa mĩgũta hena Kware no agithĩrĩ mũndũ etwo Cũcũ wa Baraka no yanga kwendete mũno tondũ ona maũndũ make tarũ YouTube nĩyo ihũrĩtie message hau mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo Cũcũ wa Baraka na nĩ mũthuri wa bata nĩ ngũmũmenya tumĩte haraya nake ũcio ndigirwo nĩwe mũno Tanjĩra atĩrĩrĩ Tanjĩra tondũ no mũrakĩrorera bũrũri ũrĩa ũkĩhana rĩ nĩ kũragĩire kĩama kĩngĩ kĩretwo People's Party of Kenya kĩratongorio nĩ Ndĩndĩ ona mũrĩ DCP nĩ mũrahũgũra ũguo mũgacũthia ũrĩa mũndũ acũthagia na thĩ gĩngĩ ũkona kũngĩra kũrathiĩ kana nĩ mũraigua ta rega kũmenya muonere waku wa gĩbũrũri muonere wakwa wa gĩbũrũri rĩ
nĩ njĩtĩkanĩtie na kĩndũ tũgwĩta multiparty tondũ no ũndũ wa costire atongoria arĩa marĩ kuo makĩrũĩrĩra na nĩ tũronire ona hĩndĩ ĩno tũrarĩ kũrĩa Olkarau mũtongoria witũ wa kĩama ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ na mbara kana ona ni ndarwa nĩ ndĩrona gũtirĩ mbara iho gatagatĩ ga kĩama kĩa Ndĩndĩ na kĩama gitũ kĩa DCP tondũ na hĩndĩ ĩno tũrarĩ kũrĩa Karau ciama ciothe cia United Opposition nĩ ciarĩ na candidates ao no mũingĩ ũgĩtua matua ma kũrũgama na mũndũ wa DCP kĩama kĩa Ndĩndĩ tũrakĩoya na ngoro njega nĩ tũkĩwerokamĩte bata nĩ gĩtigatũhĩngĩce harĩa igũrũ no ho tũraiga presidential candidate wa opposition akorwo ũyũ ũmwe no gũkũ thĩ ciama nĩ cithiĩ kĩharo mũndũ endie kĩama gĩake na nĩkĩo tũkenete ona nĩ Ndĩndĩ Nyoro gũkorwo na kĩama gĩake nĩgetha kũgĩe na ũndũ ũcio wa andũ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ nĩ endia kĩama gĩake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũtirĩ na guoya nakĩo tondũ mũingĩ wa Mount Kenya nĩ ũtuĩte itua atĩ kĩama kĩao nĩ maraiga wega rangi wa ngirini nĩ ũtonga. Tareke njuke kĩũria kĩngĩ kĩgiĩ ũhoro wa bũrũri reke ngũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ ona mũrĩ ũguo mũrĩ nĩ hinya mũno mũndũ mwĩthĩ kuona gĩtĩ Kenya. No njuge ti hinya mũndũ mwĩthĩ kuona gĩtĩ tondũ he ũndũ ũmwe tũrapuruveirwo nĩ by election cia Olkarau mũndũ mwĩthĩ eragwo ndekuona gĩtĩ tondũ ndarĩ na mbeca na gũgakorwo mbeca nĩcio iradetermine no kuona gĩtĩ na niĩ no ngwĩre ma Mr. Njoroge twĩ haha mĩtambo-inĩ wega ndorete kamera ĩno wega atĩ mũndũ mwĩthĩ wothe wĩna kĩoneki gĩa kwenda gũtongoria nĩ ekwenda eyumĩrie na njĩra njega tondũ twĩna ũma mũingĩ nĩ ũratũpuruveire na Olkarau niĩ ndarĩ kuo andũ maheagwo 3,000 mwena ũrĩa makarehe mwena witũ magoka magatwĩra nĩ tũgĩrire tũkũrĩa 2 na tũkũrehe ĩmwe haha ngari cia Kamau itikage maguta kũu nĩ kuga atĩa atĩ ona angĩkorwo mũndũ mwĩthĩ ndarĩ na mbeca mũingĩ nĩ ũtuĩte matua ũrathura mũndũ kĩũmbe no ti kĩrĩa mũndũ ena kĩo mũhuko ũguo nĩ ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ mũndũ eendie kwĩ mũingĩ arie na mũingĩ tondũ nĩguo mwene itĩ na nĩguo wene kura iria ithuraga mũndũ na matikaemene na matikage kũhũranĩra itĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca tondũ siasa citũ nĩ icenjetie siasa citũ nĩ ciumĩte siasa-inĩ cia mbeca tũronire andũ makĩrĩa mbia na makaga gũthurana tũronire andũ makĩrarĩra mũkondoro wa thirikari na makaga gũthurana kũu nĩ kuga atĩ handout ticio iretũma andũ mathure mũndũ ũguo ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ ona tũtarĩ na ũhoti ũcio mũnene nĩ twĩyumĩrĩtie tondũ twĩna ma nĩ kahinda gaitũ na nĩ tũgũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ tũkũheo wĩra nĩ mũingĩ tondũ mũingĩ ndũrarora mbeca ũrarora mũndũ na ciĩko ciake tondũ tũrĩ kũrĩa nginya gwitũ Gĩthũngũri no ũraigua na andũ makiuga wega atĩ tũrarora mũndũ tũtirarora mbeca na ũndũ ũcio nĩguo ũratũma tũgĩe na mwĩhoko na wĩtĩkio atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mekuona itĩ ona matarĩ na ũhoti ũcio mũnene tondũ wĩna mwĩhoko gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgatũhe atongoria ega gĩkĩ tũrathiĩ kĩa next year gĩthurano gĩkĩ nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ gĩgatũhe atongoria ega tondũ mũingĩ rĩ nĩ waikirie kura na rũhuho na nĩ monete kũrĩa rũhuho rũu rũmaroretie mũingĩ nĩ wathurire andũ makoretwo makĩhetũkia maũndũ marĩa mũingĩ guo tarenda ũguo mũikia wa kura wa 2027 tiwe mũikia wa kura wa 2022 kwĩna ũtiganu mũnene wa gĩthurano gĩa 2022 na gĩkĩ gĩa 2027 gĩkĩ gĩa 2027 mũikia wa kura nĩ agathura mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa agakorwo na ũma nake tondũ nĩ waigua matirarora mbeca tondũ kĩrĩa gĩtũngagĩrĩria andũ kũgĩa na atongoria matarĩ ega nĩ ũndũ wa kiugo mbeca tondũ ũkoraga mũtongoria ũrĩa mwega nĩ aga mbeca no ũrĩa ũtarĩ mwega nĩwe wĩna mbeca na noguo kũhana ona siasa-inĩ ici tũreka nĩ ũrathiĩ ona ta gwitũ Gĩthũngũri ũgakora mũtongoria ũrĩa ũtarĩ mwega niwe wĩna mbeca no mũtongoria ũrĩa mwega ndarĩ kanyamũ rĩu nĩ tũrera andũ aitũ tũrore mũndũ tũkĩmũthura tondũ twathura mbeca tũkaenda gwĩkora na mathĩna nĩegũtũcũngĩrĩria ndĩrakorora ũguo ngona andũ magĩkũringithania na mũndũ gwĩtwo Karũngũ wa Thang'wa nĩ ũrendwo nĩ mũrĩ similarities nĩ ngoretwo ngĩrwo nĩ andũ na we nĩ mũrone mwonere wa maũndũ andũ nĩ manjĩraga na we tũrona kawe wa Karũngũ wa Thang'wa ona ndĩrĩ handũ hangĩ ndĩrarĩ
ona he mundu randihaga thire wa Kagombe Kagombe nĩ mwahanana mũno andu ndirari ndaigua mundu anjira muheshimiwa ndikirite na uru nĩngũkuona rĩu rĩrĩa ndĩrehũgũrire arakora ti Kagombe nĩ niĩ ndandire andu manjiraga na we nĩ muhanaine mũno na Karungo wa Thang'wa no ngwĩciria tondu Karungo wa Thang'wa nĩ mũtongoria wa gwitũ Gĩthũngũri na Kiambu yothe no nyari MCA wa gũkũ ndĩrenda gĩte no nyende kũmũhana ũguo ndĩrona tũhanaine rĩ nĩngwenda kũmũhana kĩwĩra tũrarĩ na barera tũgiĩte mũno harĩa kĩndũ tũgwĩta kwa Ndonga waikũrũka ũguo mĩtaha tothi ũguo ũnyitanĩre ĩno yumĩte kĩrĩa na Karungo wa Thang'wa kamĩtĩ-inĩ ya kĩrĩa nĩ ahotire gũtũrombera bara ĩyo nĩgĩa kũguo no nyende kũmũtũkio na kĩwĩra nĩ mũtongoria mwega na nĩ seneta witũ twendete. Asante nĩ ndona ũkĩendwo mũno nĩ andũ aingĩ mũno makinyandĩkĩra ndũmĩrĩri wethi na mbere na gũtungatĩra andũ na ona arĩa angĩ mũracindana no tũkũmarehe nigetha no mothe magie kanya mendie kĩoneki kĩao rĩu mũikari wa Ngewa akagĩa na kanya ga gwĩthurĩra mũndũ ũrĩa kwenda ĩtuaga ũguo nĩ wega tuma na njamba ĩgwĩtwo engineer Njoroge Ndisho nĩ njamba nini njamba njĩthĩ ĩrĩ ya kuma kũrĩa mwena wĩtagwo Ngewa na tũkwarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ona gũthikĩrĩria andũ ethĩ marauga atĩa angĩkorwo mũndũ mwĩthĩ ndĩakũria ndũgetigĩre namba itũ SMS nĩ 22488 aria uge attention Regina nĩwe producer nĩ ũgũkorwo ũkĩona ona wone kanya ga gũka haha tondu tutingĩhota gũkĩmenya wĩra kũu ũrĩa ũrenda nĩwe tũkore ona wangĩandĩka nginya email no gũtũkinyĩra nĩgetha onayo gĩkanya gũka kwĩyaria haha ndĩna gũtiga moko-inĩ ma timu ya Kĩmũrĩ nĩ to Njoroge wa Gĩthĩnji handũ ha Inooro Rũciinĩ Tindia wega.